Good morning, good afternoon, good evening, harĩa hothe ũratwĩrorera ũrĩ kana mathaa marĩa ũrĩ. Tabarĩra nĩ Ũmĩrĩria Show, njĩtagwo Sadi Muigai. Ona mũthĩ nĩ ndoka tondũ he mũgeni wa njerera na nĩ wa kĩrathimo tondũ nĩ ndĩmũĩ, nĩ njũĩ nĩ mũtungatĩri mwega, na ũngĩona ngĩkũrehera ndungata ya Ngai haha nĩ ndĩmwĩtĩkĩtie na nĩ ndĩmũihũrĩirie mũno atĩ nĩ ndungata ya Ngai, na nĩkĩo haha kũgũikara ũũ mĩtambo-inĩ. First thing first, angĩkorwo ndũ subscribe ĩte gũkũ kwa Ũmĩrĩria Show, tell a friend to tell a friend, subscribe ke tũkorwo tũrĩ aingĩ, tũkinye 10,000, tũthiĩ twambatĩrĩte nĩgetha twĩkĩrane rugarĩ thĩinĩ wa Ũmĩrĩria Show. Karwo hau mĩtambo-inĩ, karibuni sana, Pastor Mercy. Yes. Karibu sana. Asante sana. Gũkũ Ũmĩrĩria Show. Ĩĩ. Ngenete nĩ gũkuona. And you are looking pretty. Thank you. I like your dress. Thank you so much. Wow, ndĩrenda ũgeithie andũ aya aitũ a Ũmĩrĩria Show. Ĩĩ. Ũgĩtambũrũkie. Tũkũmenye. Eroreri aitũ a Ũmĩrĩria Show, niĩ njĩtagwo Pastor Mercy Favored kana Mercy wa Teacher Patrick, na nĩ njũkire gũkũ invitĩtwo nĩ Pastor Sandy Muigai. Pastor. Yeah, nĩ anjĩtire Karibu. gũkũ nĩgetha tũhote kũmanĩrĩria thĩinĩ wa Ũmĩrĩria Show, na nĩ njũĩ andũ aingĩ mũno nĩ maiguĩte rũgano rwakwa nenda-inĩ na show tofauti, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ njũkire gũkũ kwa Ũmĩrĩria Show nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmanĩrĩria rũgendo-inĩ rũrũ. Niĩ nyũmagĩrĩria mũndũ wothe ũkuĩte ngoro, mũndũ wothe ũgereire maũndũ maritũ na akaigua ta akinyĩte mũico wake, ngamwĩra atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ na ihinda rĩngĩ. Praise the name of the Lord. Amen. Nĩ ngũkũhe ũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera tũgĩthiĩ na mbere na kũmanĩrĩria show, ngĩthiĩ na mbere gũkũhe rũgano rwakwa, na Ngai nĩ akũmũrathima. Thank you so much and you're welcome. Amen and amen. Oh, Pastor Mercy. Yes. Gĩtũmi kĩa ngwĩta gũkũ nĩ tondũ nĩ nguonete mĩtambo-inĩ. Andũ aingĩ manaigua rũgano rwaku. Na nĩ rũgano rwa gũtara. Mũno mũno atumia atungatĩri. Ĩtĩkĩo ngwetire? Ĩĩ, nĩkĩo njĩtire. Ũgĩtwĩre atĩrĩrĩ, mũtanacemania mũtungatĩri ũyũ rĩ, he handũ mũndũ ambagie kana. He handũ mũndũ aciaragĩrwo kana akarererwo. Kũu kwarĩ kũ? Niĩ ndaciarĩirwo kũrĩa Nyĩrĩ. Kũrĩa ũguo makiugaga nĩ ithuĩ twanũraga Kũu gwa arũme. titata. Ĩĩ. Na kwanũrana. Nĩ tũmanũraga. No ti othe. Na nĩguo? Ti othe. Ti othe, nĩ kũrĩ o magĩkoragwo na karoho kau ga kwanũrana, no reke njuge it's a spirit. It's a spirit, na reke njuge to Nyĩrĩ gwiki, andũ matige gũcambagia Nyĩrĩ gwitũ. Manũragĩrwo kĩ nao maranũrwo? I think it's a spirit ĩrĩa ĩkoragwo, it's not a good spirit. Yeah, ndaciarĩirwo Nyĩrĩ na itũra-inĩ rĩtagwo Maragĩma kũrĩa Kĩeni, na ngĩcoka ngĩkũrĩra o kũu, ngĩthomera o kũu, na nĩ ndarĩkirie primary school na ngĩthiĩ cukuru ĩtagwo Hĩrĩga Secondary School na ngĩrĩkia, na nĩ ndacokire ngĩũka Nairobi, na ndoka Nairobi ndaikaraga na my brother na Kayole. Warĩkia high school yetagwo atĩa? Hĩrĩga Secondary. Andũ marakuona makauga, "Hey, I know this person." Yeah. So na my brother akĩngĩra gĩcagi hĩndĩ ĩrĩa onire nĩ njikarire mũno, na ndarĩkia rĩu cukuru rĩ, gũtikĩrĩ ũndũ ũngĩ tiga kũrĩma. Na my brother, nĩ njugaga Ngai amũrathime mũno harĩa hothe arĩ, nĩ tondũ niĩ njugaga nĩ andeithirie mũno, tondũ rĩngĩ ndiũĩ kũrĩa ingĩrĩ thaa ici. Ngai nĩ amũhũthĩrire, na ndoka Nairobi nĩ aikarire nani, na aikaranga nani ũguo nĩ ndethire kanitha ĩrĩa yarĩ hakuhĩ hau ũguo, na ngĩthiĩ kanitha ĩtagwo Baptist Church ĩ harĩa Kayole kona, na nĩ ndaiguaga thĩinĩ wakwa nĩ kwarĩ na ũtungata, tondũ hau thutha my mum was a pastor na arĩ na kĩgongona, na nĩ ndagĩthiaga kũu ngakĩhata, ngakĩgeria kũina praise and worship makĩina, na gũkĩgĩa na kaũndũ gakwa ga ũtungata thĩinĩ wakwa, ngĩgaya kĩndũ, nĩ tondũ ndirikanaga ona hĩndĩ school fees yagaga, niĩ ndathomithio na sadaka, niĩ ndathomithio na icunjĩ cia 10 mũno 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 mũno, na ngwĩciria hau nĩho mbegũ ya Ngai yaumire thĩinĩ wakwa, na nĩ ndakĩingĩrire kanitha ũcio wa Baptist Church na ngĩrerwo kũu, ngĩingĩra praise and worship, na hau nĩho ndamenyire nĩ ndĩ kĩheo kĩa ũini na ngĩ record my first album. Na nĩ tũkĩte ũguo, karũgano gakwa nĩ karaihu. Album ĩyo yekire atĩa hĩndĩ ĩyo? Album ĩyo nĩ yekire wega mũno. Album ĩyo yetagwo Gweterera ndainaga eterera mwathani, eterera mwathani, eterera mwathani ũiwone manene. Wĩ YouTube? Wĩ YouTube? Ndĩ YouTube. Tamba ũmere page ciaku nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere na rũgano rĩ mũndũ ekĩre subscription. Page ciakwa njĩtagwo Pastor Mercy Favored, Facebook njĩtagwo Mercy Favored na YouTube. Teng'era o hau tũkĩenderea na rũgano mwĩroreri wĩkĩre subscription, like. Nĩ nyĩmbo cigana hĩndĩ ĩyo? Right now ndĩ na volume ya fourth album na nĩ njũkĩte, that was my first album na Ĩrĩa nĩ hĩndĩ ĩrĩa gwekagwo album ikaihũra nyĩmbo anga 7. Hĩndĩ ĩyo nĩrĩo tworũragia nyĩmbo, ndorũria nyĩmbo ciakwa mũno na ndathiaga ngakĩrwo taina rũu rũngĩ, rwĩmbo rũngĩ ndainaga ngaina atĩ akanda wa baba ngoro-inĩ yakwa, akanda wa baba, akanda wa, akanda wa baba, akanda wa ũninĩre ruo rwa mũtũrĩre. Ndambirie kũgerera maruo. Wow, na nĩ wĩna gĩthauti kĩu kĩega. Ehe. Ndambĩrĩirie kũgerera maruo tofauti mũno ndĩ mũirĩtu mũnini mũno na nĩ ndarigagwo why, no nĩ ndacokire kũmenya he kĩndũ Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wakwa na realizĩte kĩndũ kĩu through wilderness. Ngakorwo ngĩmenya atĩ hĩndĩ ĩrĩa ndekora werũ-inĩ ngakorwo gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩndeithia tiga Ngai. Na hau gũkaumĩra kĩũndũ thĩinĩ wakwa gĩa gwĩtigĩra Ngai mũno na kũmwĩhoka na kũmweterera o we wiki. Na nĩ ndagĩũkire ũguo, nĩ ndagĩũkire ũguo na ngĩina my second album yoigaga atĩ sitaaibika milele, na hena rwĩmbo rũngĩ rwĩ hau rũinaga Ngai wa ihinda rĩngĩ. Yeah, na hau nĩho ndagĩcemania na my husband, Dr. Patrick. Wacemanirie church? Yeah. Karũgendo kau? Karũgendo kau gatikoretwo ge kahũthũ na karũgendo kau nĩ gakoretwo ge karitũ mũno mũno nĩ tondũ ndacemania na my husband, my late husband, Teacher Patrick, nĩ tũtiaikarire mũno, twahikanirie within a very short time tondũ nĩ hĩndĩ ĩrĩa wacemania na mũndũ waku na waigua nĩwe, you don't even waste time. Within around kĩndũ 6, 7 months nĩ twahikanĩtie. Tũtiakorirwo nĩ ihinda rĩa gũthomana tũkamenya atĩ ũyũ arakaraga atĩa, ũyũ areactaga atĩa, but I thank God nĩ atũhotithirie. Na Teacher Patrick arĩ mũtungatĩri na ndamũkorire akĩhunjia na twacemanirie in an event kũndũ athiĩte arĩ ta cambĩki wa Kameme na Inoro hĩndĩ ĩyo, na rĩarĩ iruga rĩa mam twamwĩtaga Mrs Wamũnga, arehaga kĩbindi gĩa kwĩbanga. Kĩona gĩkanda kĩ hau kĩega. Ĩĩ, na rĩu akĩhe chance tondũ etĩte arĩ na igongona rĩa couples na nĩ ani-invitĩte ndĩ ta mũini njũke nyine, na she was a good person, arĩ mũtumia mwega mũno. Rĩrĩa ndakĩinire agĩkiuga kairĩtu gaka gakwa gatirĩ na mũndũ na no getereire mwathani, tondũ nĩ rwĩmbo rũrĩa ndainire. So gũgĩkĩyumĩria kanda, yeah. Nayo kanda mũkĩendana? Kanda. No wa approach ũngĩ? Nĩwe wangorire na ngorire na njĩra ya gũkorwo nĩ arenda gũ promote nyĩmbo ciakwa, na rĩu kũringana na ndonire rĩtwa rĩake rĩrĩ igũrũ kũu ũguo rĩ, Kĩona nĩ gũ-promote. Na rĩu niĩ nĩ ndakĩhoyaga mwathani ngakĩmwĩra, "Jehova, niĩ ũngĩkahe mũndũ, ũhe mũndũ ũkũnyitĩra kĩheo gĩakwa," tondũ nĩ ndonaga ũrĩa rĩngĩ mũndũ ahikaga kĩheo gĩgathira, ũkahikĩra mũndũ ũka backslide and things like that. So ndahoya Ngai mũno ngera mwathani ũkahe mũndũ wĩtigĩrĩte Ngai, and hiyo time nilikuwa na wengi sana walikuwa wananitaka. Mrembo huyo. But mi roho yangu ikaanguka kwake tondũ arĩ mũtungatĩri, ndendete ũtungata mũno, na gatagatĩ wa ciothe nĩwe warĩ mũtungatĩri, na ũngĩ ũrĩa wani approachĩte wa mbere biũ, right now he is a bishop. Na ngoro yakwa ĩkĩgwa gwĩ teacher, etagwo teacher. Na teacher arĩ mwarimũ? Arĩ mwarimũ wa kiugo. Angĩanyitire The teacher of the word. Yeah, he was a teacher of the word. Na twakĩhikanirie na mũtũrĩre ũgĩthiĩ na mbere. Nĩ mweka ũhiki? Nĩ tweka ũhiki, twekire ũhiki mũnene mũno warĩ harĩa Shauri Moyo na AIC Church. Na reke njuge kuma hau karũgendo gatiakorirwo ge kahũthũ ona hanini, nĩ tondũ kuma twahikania niĩ nĩ twakĩambirie gũikarania, twagĩthiĩ twauma honeymoon tũgĩũka agĩthiĩ na mbere na gũtungata kanitha ũrĩa atungataga warĩ na hau Pangani. Na tũgĩikara mbara ya mbere ĩkiumĩra, ai ngĩmwĩra gũkũ rĩ tũtikũhota gũikara, ngĩmwĩra Mbara ya gũgũkumutha. Oma mbara ici cia kanitha ũguo. Hakuhĩ nĩ Rĩu physical aratungataga e mwanake, rĩu ningĩ nĩambia gũtungata e mũthuri. Na nĩ ũrakĩmenya rĩu hau no nginya, tondũ akĩrĩ assistant pastor, maũndũ marĩa matakĩagaga. And so mwanake angĩkĩhikania rĩ, ndangĩũka gũkĩhikanĩria kwa mami wao. Nĩguo, nĩguo. I'm just giving an example. Nĩ abatiĩ gũthiĩ rĩu kwambia gwake. Na ngĩmũ advice ngĩmwĩra atĩ why can't we even go and start our own ministry? Na ngĩona we ndarĩ na mũrigo wa kwanjia ministry. So what happened, baba wao kĩgongona kĩrĩa rĩ akĩmũ support mũno and agĩkĩũria bishop kana hihi no akĩmũhe kanya atungate one of their churches. Ici rĩu mokaga makarĩhwo. Nĩ ĩtagwo PAG Kirigiti. I don't have to hide anything because my story is known. Na nĩ twagĩthire after some time twagĩa my first born son, nĩ twathire tũkĩingĩra kanitha ĩyo, na hĩndĩ ĩyo actually nilikuwa na watoto wawili, the last born karĩ na 3 months, ĩtagwo Shiro Melissa. Na rĩu hau nĩho mbara cianjirie, because ithuĩ twageragia kwĩbanga, twageragia gũikara mũtũrĩre witũ, na nĩ twageragia kũiguana na kũrera ciana citũ. No twaingĩra kũu rĩ, nĩ kwagĩire mbara itamenyire kũrĩa yoimire, nĩ tondũ nĩ mambire makiuga matirenda mũtumia wa mũtungatĩri, marenda pastor e wiki. And I could understand. Nĩ aya marauga? Nĩ atumia. Rĩu atumia Acirika? Acirika. Ĩĩ, arĩa magĩkorwo harĩa mbere. Nĩ ndakorire pastor ũcio ũngĩ warĩ kũu rĩ, nĩ makĩmũhotete. Rĩu tondũ ona mũtumia wake rĩ, ndagĩkoragwo kuo. I mean, ũrĩa mauga nĩguo gwathiaga. That's what I'm trying to say. Ndona. Na ngĩrealize haha ti hega. Haha waigua nĩ ndĩraingatwo ti hega. And my husband is like, we aranjĩra we tigana nao. Yani matirenda mũtumia wa mũtungatĩri. Ĩĩ, marenda mũtungatĩri. I could understand tondũ mũhunjia ũcio twakorire kũu nake ndarĩ na mũtumia for very long time, like 30 years aikarĩte wiki kũu. Na nĩo makĩmũrugagĩra na nĩo mamũhũragĩra nguo, and they could do everything like kũmũrugĩra. Na rĩu nĩ twagĩũka ciarĩ mũthuri tondũ aritaire na 70 years, na nake nĩ mũtigairĩ. May his soul rest in peace. Continue resting in peace. Na twaingĩra kũu rĩ, nĩ kwambirie kũgĩa na maũndũ differences, gakorwo my husband tũtiraiguana. Yani rĩ, titangũbatiĩ gũka, he was supposed to come alone, and you know, kwĩrĩte tũtiathomanĩte, tũtiaikaranĩtie, you know, relationship itũ rĩ, ndĩakũrĩte kĩwango kĩa atĩrĩrĩ, no ndĩmũrekererie na ndĩmũ trust tũtarĩ nake. Tũtiakinyanĩtie hau ha gũkorwo atĩrĩ, you know, before utrust bwana wako ati unaweza muasha aende atumike ubaki, it takes a lot of trust. Na niĩ rĩu kũringana na ũrĩa ngoro yakwa yamwendete, ndaiguaga ngĩhota kũmũrekereria tondũ ciana ciarĩ nini. I was young, ndahikire ndĩna mĩaka 21, na nĩ ndaiguaga ndingĩhota gũthiĩ kũmũtiga we athiĩ wiki, tondũ rĩu rĩ arĩkĩhũragĩrwo nguo no Nĩarugagĩrwo Rĩu nũ? rĩ arĩrugagĩrwo nũ na kĩ na maũndũ maingĩ nũ rĩgĩkaga atĩ maũndũ mau ma Maũndũ kĩrĩa mangĩ nũ na kĩrĩa. rĩkaga, Ĩĩ. ĩĩ. Rĩu rĩ niĩ ngĩkĩre ngĩkĩigua rĩu hau ngĩmwĩra rĩu haha nĩ harakĩritũha. Rĩu nĩ agĩkĩnjĩrire we rĩ, we tigana nao, we ũka, we ũka, we wĩringĩrĩrie tu, you know, ndaramonia nĩ aranyenda kũu nĩgetha E gatagatĩ, e matikamũingate. gatagatĩ, yes. Rĩu ndĩ gatagatĩ-inĩ ka mbara, and so I decided just to humble na gũkira na kwĩrorera maũndũ. The more ndakiraga, the more maũndũ maritũhaga, the more ndakiraga, the more maũndũ maharaganaga. Na I'm here to tell pastor's wife, ndũgakire. Maybe tokorwo nĩ ndaririe nĩ ingĩacĩbire mũciĩ wakwa, kana maybe I don't want to regret because ilikuwa mapenzi ya Mungu tu aende, tondũ tũtingĩũka haha rĩu kwambia kũria Ngai kĩũria. But I want to encourage pastor's wife, don't even allow, ndũkanareke mũthuri waku wone atĩ he mũndũ mũragucanĩria. Speak out. Angĩkorwo nĩ wahoya nĩ kwarema, nĩ wathiĩ kwĩ your spiritual father nĩ kwarema, just speak out. Maybe Mungu anaweza tumia mtu hapo katikati na aokoe ndoa yenu. So me, I remained silent for a very long time, tondũ twaikarire kũu 13 years na tũgĩkora kanitha ũtarĩ ho. Rĩu he kũndũ ũngĩthiĩ ũkore gũtirĩ, nĩ kwanjia moka kwanjia. Cause kanitha wakĩrĩ wa mabati, kanitha warĩ yani ndwarĩ ho, ndwarĩ, haikukuwa uhai. You mean like kĩndũ kĩrĩ muoyo rĩ, nĩ kĩndũ ũrona nĩ kĩrathiĩ na mbere. Nĩkĩonekanaga, yes. Ya, nĩ maikarĩte for a very long time marĩ andũ anana kanitha, na arĩa angĩ marĩ atumia. So ngĩra mũthuri wakwa, haha twĩna wĩra wa kũruta na twarĩ anini in the ministry, na we didn't even have a spiritual father. Na hau niho thĩna mũnene warĩ, tondũ tũtiarĩ na mũndũ ũngĩhota gũtũ understand na gũtũhoera na gũkwĩra maũndũ marĩa tũragerera. And so maũndũ magĩthiĩ makĩritũhaga mũno, nĩ tondũ my husband had a calling, a very big calling, na nĩ njugaga nĩ ekire wĩra ũrĩa Ngai amwĩtĩte gũkũ thĩ arute, nĩ tondũ in a period of 13 years nĩ akorirwo akĩte kĩgongona kĩu na agakorwo ahũthĩrĩte more than 30 millions, na agakorwo arũgamĩtie kĩgongona kĩnene mũno with 400 members. Agĩkua hĩndĩ ĩrĩa ahurũkire atigire 400 members. Na nĩ ũgũkĩ imagine, ndikwenda gũthiĩ rũgano one by one tondũ nĩ rũgano rũraihu. To make it short, nĩ kwagĩire mbara cikĩambia kũneneha, nĩ tondũ the more the church is growing, the more we are growing. Na ũrĩa twagĩũkĩte tũtarĩ nguo cia kwĩhumba, ũrĩa twokĩte twĩ down, ũkona Ngai he level aratũtwara na ũrĩa kanitha ĩrathiĩ yambararĩte. Na nĩ gwakinyire handũ ngĩhana niĩ ta ndatiganĩrio. Agĩkorwo rĩu nĩ akua kanitha, nĩ akua kanitha, na yani nĩ aigĩrĩra mũrigo wa kanitha wothe. Kĩhiko kĩahana ta kĩariganĩra, nĩ tondũ the more arathiĩ etĩkĩtie atumia arĩa, the more marathiĩ mamũcontrolĩte. I didn't know nĩguo marathiĩ mamuoete. Na it reached a time gũgĩtuĩka niĩ, because ndokire by force, I'm not supposed to be sitting on that chair ya mũtumia, gĩtĩ kĩa mũtumia wa mũhunjia, na ndiarĩ na mũndũ wa kwĩra maũndũ marĩa ndĩragerera. My husband could not understand me and I could cry the whole night. I was crying na ngĩkinya handũ ngĩigua niĩ nĩ ngwĩyũraga. No ũgũikarĩra gĩtĩ kĩu tondũ matirenda wĩikarĩre. Mũtungatĩri, nĩ ndokaga ngakora gĩtĩ gĩakwa kĩhakĩtwo tĩri, kĩhakĩtwo gĩko, kĩhakĩtwo ndoro, na nyendaga kwaria maũndũ marĩa marĩ mama, nĩ tondũ even the ushers on in that church, if they are washing, no moke haha mauge na eta ũmwe ngamwĩra, "Please, can you wipe my chair?" Nĩ ũrĩa kĩhakĩtwo ndoro, kĩhakĩtwo yani gĩko, nĩgetha ndoka rĩngĩ ndigaikarĩre, kana maybe, I don't know. No nĩ gwakinyire handũ ngĩ complain mũno na gũtiamenyekire nũ wĩkaga ũguo, but akoragwo atũmĩtwo eke ũguo, nĩ tondũ nĩ ndegeire hau mũno, ndirarekia mũthee, na maũndũ nĩ mambirie gũkorwo matarathiĩ wega, because when I entered into a very big, deep depression, na ngĩigua nĩ ngwĩyũraga. Ndaigua mũtwe wakwa wĩ mũritũ mũno gũkĩra mwĩrĩ ũyũ ũngĩ, and I was trying to express myself and I could talk, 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 talk ta mũndũ ũthũkĩte handũ. Na thĩna wakwa mũnene warĩ nĩ tondũ ndiarĩ na spiritual father, ndiarĩ na mũndũ ingĩhota. Kakinyira handũ wamwĩra mũcobu, okay, nĩ ũramwĩra hana na hana atirathiĩ wega? Ndarĩ na time ĩyo. Ũkona rĩu we nĩ kanitha tu. Hakukuwa na hiyo time. My husband, ũrĩa wothe arĩ naguo thĩinĩ wake nĩ kanitha, nĩ kanitha, nĩ kanitha. Na nĩendete Ngai mũno, na nĩendete ũhoro wa Ngai mũno, na nĩ andũ arĩa mahonokete kuma marĩ anini, kĩhonoko kĩhonoko kĩrĩa deep, atĩ we ona yani ũrĩ wona mũndũ ũhonokete atĩ ũkona o mũndũ arĩ batiĩ gũkorwo e father, abatiĩ gũkorwo tu atakũhikania, gũkorwo we na family, atungatĩre Ngai ya rĩu. Niĩ ndamũgucagia kĩhiko-inĩ, no we arĩ too much in the church. Ũgakĩmuonia ndũririkane kĩhiko. Ĩĩ, rĩu maũndũ maingĩ mũno nĩ mathũkaga, tondũ rĩngĩ nĩ waiguaga rĩu ona nĩ erirwo ndakarĩe gwakwa, agathiĩ akarĩa gwa atumia acio, makamũtũ makamũkua na ngari ciao. They could buy him suits, iratũ, very expensive things. Haiya. Na hagĩkinya handũ ngĩona niĩ mũthuri nĩ ndatunyirwo ndungata ya Ngai, ningĩkora ndirĩ na mũndũ. We matirakũgũrĩra indo, maragũrĩra o Niĩ mũtungatĩri. Ndiragũrĩrwo. Ona he hĩndĩ gwatuĩkire gũgĩtuĩka gatumia kau tondũ nĩ karegire kuma gũkũ ĩ, ona ngacibũ gatikanagũrĩrwo. And I could remember yarĩ Pastors Day na niĩ ndiagũrĩirwo kĩndũ, na ũndũ ũcio nĩ wandurire mũno. Na mũthuri wakwa nĩ wagũrĩirwo indo nyingĩ mũno na niĩ ndiagũrĩirwo. Mũhothi ũyũ woywo rĩ, woyagwo nũ? Nũ ũtaraga wĩingĩraga akaunti-inĩ yao, kana hihi gũthiaga atĩa kũu? Rĩu kũu kũrĩa gwathiaga rĩ, pastor was on salary. So ndamanage ũhoro wa mbeca kana kĩ, angĩkorwo kwĩna Pastors Day nĩ kanitha ĩbange na rĩu leadership, and so arĩa makuga ndikagũrĩrwo no atumia aya. Ndakĩgũre na salary yake. Ĩĩ, rĩu we rĩ, we nĩ eheririo biũ. Ndĩrenda wone atĩrĩrĩ, ona ndirĩ ho, niĩ ndirĩ ho. I'm just there like a flower girl. Wendio na wenda gũthiĩ, Yeah, just you go. understand what I mean? Nginya yani maũndũ mothe, kuma sitting room, kuma State House, kila mahali, rĩu we wĩ hau, ũikare hau. He doesn't care, but I could understand ndarĩ we mwenyewe, something else was controlling him. Na I could say that because tiguo twahanaga twahikania, kĩhiko gĩakwa gĩtiahanaga ũguo. Na nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩyo ndagĩire depression mũno, ngĩigua nĩ ngũkua, igua nĩ ngũthira, ngĩra Mwathani ndakareke thirĩre werũ-inĩ, ngĩra Mwathani ahingũre njĩra ya rĩũrĩro. I don't know why we are talking about this, because it's a very long time since niongee hii na inafanyanga niumie. I'm sorry. Ketwarie, ketwarie nĩ ũndũ wa mũtumia wa mũtungatĩri ũragerera andũ hau. So what happened is, after kũgerera maũndũ mau ndagereire, ndagereire maũndũ maritũ mũno na ngĩigua nĩ ngũkua, ngĩigua nĩ ngũthira, because ndaiguaga mũtwe wakwa wĩ mũritũ mũno. And I was trying to share with my husband and he could not even understand me. Na ngĩigua niĩ thĩ ĩno ndirĩ na mũndũ, because my husband, my parents are late, ndiarĩ na aciari. And I remember ngĩra Mwathani, ngĩra Mwathani, angĩkorwo nĩwe wanjĩtire, ndahoya ũnjeherie werũ-inĩ ũyũ, Mwathani, ona angĩkorwo nĩ gũthira ndĩrathira, ndũkareke thirĩre haha. Sometimes it's very painful rĩrĩa ũragerera maũndũ mbere ya thũ ciaku, o iria cietereire kuona ũgĩthira, na nginya ũkona ta ihinda rĩa gũthira ũngĩthira mũkwĩroreire. Nĩ ndahoya Ngai, ngamwĩra, "Mwathani, ningĩra tu kĩama." Na what happened, gwokire mũtungatĩri kuma Rũraya, bishop, etagwo Bishop Kwasi Owusu, na mũtumia wake etagwo Reverend Dan. Arĩa othe marĩ, Ngai amarathime mũno. Amen. Because Mungu aliwatumia sana, na wakati walikuja they had an event, in event marĩ narĩo rĩa kũhunjia, na mũtungatĩri ũmwe wĩtagwo Bishop Kairo nĩwe wanjĩtire kũthiĩ ngahunjie, thiĩ ngaine. Na hĩndĩ ĩrĩa ndainire rwĩmbo rwakwa rĩ, Ngai nĩ arĩirie bishop akĩmwĩra ũrĩa ndĩragerera, maũndũ marĩa ndĩragerera. Na bishop nĩ anjĩtire, actually acancelire appointment iria ciothe arĩ nacio, akiuga, "I only want to see this girl." I could not imagine atĩ Ngai andũmire Kenya nĩ ũndũ wake. Me, I could not understand what he was talking about. Na ndathiĩ obici, bishop nĩ anjĩrire maũndũ maingĩ mũno marĩa Ngai araria nake, na ngĩmwĩra ũguo nĩguo ngoretwo ngĩgerera. Na bishop akasema anataka kuona my husband, tondũ nĩ anjĩrire, "This thing will not end well. I want to see your husband," because Because he could understand, si yeye, there's a There's a spirit force, in him, there's a force in him acting, is not the one. Na my husband nĩ aregire, nĩ tondũ athuri a kanitha nĩ moigire ndagathiĩ, atĩ nĩ mĩkora ĩrĩa yumaga rũraya ĩgoka gũkonia andũ Kenya. So ũrĩa ndamwĩrire, akĩnjĩra, "Thiĩ ũmwĩre ndigũka, ona athuri nĩ mararegire a kanitha." So they were controlling him. Na niĩ nĩ ndagĩthire ngĩra bishop my husband was busy with church issues, na akiuga, "No, no, no, don't worry, niĩ nĩ njũĩ ndarĩ busy." Ngai akĩmwarĩria ũrĩa gwathiĩ. So what happened, after 3 months, after 3 months, bishop supported me like kila kitu. After 3 months nilikuwa UK. Nilikuwa UK. Rĩu ndũgũkĩrwo nĩ muoyana. Na my husband akakataa kwenda, akasema yeye amenirelease. O mwainvitĩtwo mũrĩ erĩ? Ithuerĩ. Church wakakataa, nao wamama wakakataa, wakasema no, hataenda. Rĩu niĩ ndĩraria ũrĩa my husband anjĩrire. Ndiarĩ ho makĩmũkania, ona ndiaiguire makĩmũkania, no anjĩrire ona athuri nĩ marega, ona atumia nĩ marega. So they said that I should go alone. Ngiuga okay, maybe hĩndĩ rĩu makĩona kanya karĩa methaga, tondũ nĩ ndaregeire haha. Niĩ ngĩthiĩ na ngĩheo contract ya mwaka ũmwe, na I worked in their church for one year, na after one year I Tũthiĩ na came mbere. back. Yeah, I came back. That was 2019. Pastor Mercy. Yes. Nĩ warandi Kenya? Ndarandi Kenya, na ndarandi Kenya nĩ ndakori mũthuri wakwa njetereire mũno, nĩ tondũ niĩ nĩ ndathiĩte na ngatiga ciana, nĩ tondũ niĩ nĩ ndarĩragĩra muoyo wakwa mũno, na nĩ ndonaga nĩ ngũkua, ngona handũ ha gũthira rĩ, niĩ kaba ngĩambe ngĩehere, agagĩũka na ciana. And even after 6 months he refused to come. Na rĩu nĩ ndagĩcoka Kenya, ngĩmakora me sawa. Na rĩu ũndũ ũrĩa wamakirie rĩu nĩ gũkorwo niĩ, tondũ nĩ twaconnectaga rĩu biũ kwanja ndĩ rũraya, na rĩu ona nĩ hĩndĩ wendo witũ wacokete. Ciana rĩ, Ĩĩ. nĩwe waroraga ciana? Ĩĩ, nĩwe waroraga ciana, nĩ aroraga ciana wega mũno. Na nĩ ndatigĩte my sister na mũirĩtu wa wĩra, nĩ tondũ niĩ onakorwo nĩ nderirwo thiĩ na ciana, ndiũĩ ingĩahotire gũcirora, nĩ tondũ sikukuwa sober, na I needed some healing and some counseling, na mũndũ ũngĩnjarĩria njigue nĩ batiĩ gũtũra. So ngĩkora ciana ciakwa nĩ njega, na ngĩkora me sawa, but rĩu gwakwa nĩ ndagĩkorire rĩu he mũndũ wagĩkĩrĩtwo rĩu no ũrĩa ũgĩũkaga gwĩka atĩ gũthambia indo na kũruga. Mũndũ ũrĩkũ, house girl kana nĩ mwandĩkwo? Rĩu rĩ, nĩ wathikati na kwarĩ na mũirĩtu, ndũkariganĩrwo, na nĩ kwarĩ na my sister, na nĩ twarĩkanĩire acio nĩo marĩmũrugagĩra, nĩ tondũ tũtigĩtiganĩte na ndakĩhikĩtie mũtumia ũngĩ akanyonia nĩwe ũyũ. But rĩu rĩrĩa ndagĩũkire, ngĩkora gwĩ kairĩtu gagĩũkaga gagakĩruga, gageka tũmaũndũ, na ndiahiũhire kũrakara, nĩ tondũ anyway nĩ ndagĩthiĩte, na rĩu he maũndũ mangĩ. We woka rĩ, nĩ wagakora? Ndagakora. Koguo nĩ karoka woka? Ĩĩ, nĩ karoka na gagathambia na gakaruta wĩra wothe, nginya kwara ũrĩrĩ. Ũrĩrĩ waũ? Eh, ĩ wakwa. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ Bedroom, bedroom. Nĩ kaingĩra gagakara na gageka atĩ gagĩthambia kũu. Rĩu we rĩ, tamba reke ngũcokie thutha. Ĩ, njokia. Nĩ wa welcome nĩ mũndũ waku? Biũ, ona ndekĩirwo igongona rĩnene mũno, na igongona rĩarĩ rĩnene mũno. It was very colorful. My Maũndũ manyu nĩ mekwenderea manyu? My husband loved me so much. Na ndagĩcoka rĩ, rĩu connection ĩrĩa yakwa na twĩ rũraya rĩ, rĩu nĩ yagĩũkire na force nene mũno, na niĩ ngĩona kĩhiko gĩakwa nĩ gĩagĩcoka, na ngĩona maũndũ maitũ nĩ mathiĩ na mbere, no kamũndũ gaka karaingaingĩra Ĩ, ndorio gwakwa ũguo rĩ. nĩ rĩrĩ, ĩ gaka kamũndũ rĩ, Ĩ. nĩkĩ karaikaraingĩra kũrĩa gakĩaraga? Nĩ ndarealizire, tondũ nĩ gwagĩkinyire handũ ngĩkera, agĩkĩnjĩra nĩ gũtũmwo gatũmĩtwo nĩ atumia arĩa goke gagĩthambagie indo, na of course to nginya ngĩrwo maũndũ mothe. Na ngĩkĩmenya rĩu gũkũ rĩ nĩ gwakĩhikanĩtio. Akaroraga mũtungatĩri. Ĩĩ, akĩrora mũtungatĩri, na rĩu nĩko rĩu konekaga nĩko kangĩhota mũciĩ ũcio. And what happened nĩ atĩ nĩ ndagĩgetire, ngĩgĩkera, "Now I'm back, na thank you so much nĩ kũnyitĩrĩra mũciĩ itakĩrĩ kuo," tondũ I needed to work with to act with wisdom nĩgetha ndigakĩrehe mbara. Na kairĩtu kau nĩ gakĩnjĩrire nĩ sawa, but gatingĩkĩhota gũthoma kanitha ĩyo rĩngĩ. Why? Angĩkorwo gatiriũkaga gũthambia indo na kũrugĩra mũthuri wakwa. Kwara gĩtanda kĩrĩa. Yeah, ngĩkoria, "But why? He is not your husband." "He is my husband. You need to go. Ngai akũhe mũthuri waku." Na gũgĩkorwo na some issues, na nĩguo agĩtuĩkire nĩ ndaingata mũcirika kanitha, nĩ ndahũra mũcirika, nĩ ndamũingata nyũmba, na ikakuwa nĩ kesi kubwa. Na kesi ĩyo ngĩikario nĩ athuri thĩ, makiuga nĩ ndaingata mũhiki ũcio, nĩ moigire arugagĩre mũthuri wakwa, nĩ tondũ niĩ mwenyewe nĩ ndatigire kĩhiko gĩakwa. Na ngĩgeria kwĩ explain, but they could not understand. Ngiuga, "Okay, we cannot be two in one house. Angĩkorwo nĩ marĩ nĩ akĩhikĩte rĩ, I want to see the marriage certificate, I show mine, and then from there no agĩthiĩ akĩhiki akĩigwo handũ hangĩ, tondũ I cannot Mũthuri we manage." mwene nĩ aretĩkĩra tũrarĩ nake? My Kana husband is not talking. Akĩhĩte ũguo ngĩkĩhota gũikara tũrĩ erĩ nyũmba, and she is like my daughter, tondũ karĩ kairĩtu ka yuthi. So what happened, niga nini ndagĩkerire, so long as I'm in this house, because it was a church house, twaikaraga nyũmba ya kanitha. Eh, mwahetwo nĩ church. Na nyũmba ya kanitha rĩ, tiwe ugaga, nĩo moigaga. So na nyũmba ya kanitha rĩ, ndĩkoragwo ĩkĩrĩtwo indo ta lock kĩ, nyũmba ciothe ikoragwo ngĩenda kũingĩra no ingĩre. So rĩu gũtirĩ handũ harĩa atĩ no hinge bedroom yakwa. Aca, no ũraingĩra? Anyone. Eh, no kĩũria, mũndũ wothe no aingĩre ũrĩkũ? Yes. Kwanza andũ aya thikati nĩ manyaririre mũno. So I'll leave my door open? Yes, if they want to come in, they can come anytime they want. Ndaumaga kanitha ngakora maigĩte ibeti. Makĩhete nyũmba, it's my house. Yeah, but ni ndiarĩ na kĩrĩa na wĩyathi wa nyũmba ĩyo. Koguo hena watho ndũkahinge mũrango ũcio. Ĩĩ. So nĩ gwakĩ na maũndũ maingĩ mũno mathiaga na mbere, na nĩ ndaririkana nĩ ndamenyire hau nĩho mũthuri wakwa anyitĩirwo na agĩkorwo ndarahota kwĩmenya rĩngĩ, na agĩkorwo rĩu we areka ũrĩa othe marenda. Na what happened, mũirĩtu ũcio nĩ athamire kanitha, na gũgĩtuĩka nĩ ndamũingata, but ngĩkiuga ona kaba agĩthiĩte na kĩhiko gĩakwa kĩrũgame, tondũ rĩu mũndũ agĩũka gwĩtũtigithũkania rĩ, that is not a good person. Na my husband nĩ arũgamire na niĩ hĩndĩ ĩyo, tondũ rĩu no nĩ ndakiuma rũraya. Nona ndĩ o harĩa, ndacoka o harĩa, yani njikarĩte gũkũ gwakwa hetwo rĩ, he mũndũ ũkũingĩra tu? Ĩĩ, anytime they want. Akanok? Ona nĩ maingĩraga magoka makaruta irio ciakwa, makaruga iria marenda. Ona nĩ Ĩ mokaga. Mangĩkĩngora na night dress? Ĩ, he hĩndĩ mangorire nayo, kwanza athuri acio a kanitha. It was very early in the morning, makĩringaringa mũrango, and I decided kuma ũrĩa hana tondũ nĩ gwakwa. And so ndakiumire na night dress na makĩrakara mũno, makiuga ndamaima gĩtĩo. We gwĩka ũmang'a nguma nayo nĩgetha maconoke ĩ matigokage. Yeah, but I did it intentionally nĩgetha mamenye atĩrĩrĩ, ndũngĩũka ũkĩrie mũndũ 6:30 in the morning na wĩ expect atĩ aroima na thuti. No mũndũ auma toro, na rĩu rĩ, ona ũrathiĩ kũrora nũ ũmenye nĩkĩ arenda mathaa mau, kora nĩ athuri. I opened the door intentionally, na kuma mũthenya ũcio matiacokire gwakwa rĩngĩ, tondũ marokaga tene mũno, nĩ ndamarugagĩra kĩ, yani nyũmba yakwa yahanaga ta mũkawa. Ona ndienjoyire kĩhiko gĩakwa ona ndagĩka ona ĩmwe. The whole of 13 years ndirĩ hĩndĩ ndarugĩire mũthuri wakwa ngĩona nĩ arĩa nĩ twarĩanĩra, kana nginya nĩ atũtwara out na ciana, kana nĩ twaikara as a family. O hĩndĩ ĩrĩa twaingĩrire tu, no rĩu mũtũrĩre wake wa kĩhiko waharaganire. So what happened, after some time gũkĩyumĩria mũtumia ũngĩ. Rĩu nĩwona nĩ kwagĩa cira, nĩ ndaingata mũhiki ũcio, tondũ nĩ ndagirio ũkage kwara ũrĩrĩ wakwa. Rĩu no ũgũgĩkora indo ingĩ ũmenye rĩu gũkũ to ũrĩrĩ ũrakĩarwo. Na nĩ ndakirĩrĩirie mũno na ngĩigua rĩu niĩ harĩa ndakinya rĩ, niĩ rĩu kama mbaya ni mbaya, rĩu niĩ nĩ ngũrũgama na kĩhiko gĩakwa. Tondũ rĩu next nĩ gwokire mũhiki ũngĩ na that woman was married, na agĩkorwo rĩu aroka by force, aroka by force. Na rĩrĩa ambirie gũka by force, agĩũka na irio cia mbere ngĩcita, ngĩkĩra dustbin. Akũruga irio arehe? Arehera pastor. Arehera wao. Irio? Pastor wao. Ũtarĩ mũtumia wake arugaga? Kũu gũtirĩ mũtumia. Ah, na ndaikarire ngĩciria ũhoro ũcio, ngĩrigwo ngũũrutia kũ mũno, na ndamwetereire oke rĩa kerĩ, na nĩho ndamwĩrire marĩa mothe ndabangĩte kũmwĩra, tondũ nĩ ndakĩmwetereire. Ngĩmwĩra, "This is my house, you cannot be doing what you want, you cannot be coming at cooking, what time you want." Cooking for my husband ta atarĩ na mũtumia wa kũmũrugĩra. Na nĩ akĩnumire mũno, akĩnjĩra, "We know ona ndakomaga nawe, nĩ tũĩ ona ndakwendete." And she could talk a lot na Ũhoro ũcio warĩ wa ma ũguo marauga? Yeah, it was true. So you are like, ah, By the unajuanga time, aje? By the time she's talking like that, I knew she was sleeping with him. Yeah, na nĩ tondũ kĩhiko gĩakwa nĩ gĩagĩthũkire ũndũ ũka kũu rĩ, gĩathũkirio no atumia aya, and because they could sleep with him anytime they want, any you know Different anywhere women. They want. Na This is our pastor and our husband. Yes, na ndakirĩrĩirie ruo rũu mũno mũno mũno, no through that, ndungata ya Ngai, he kĩndũ Ngai ombire thĩinĩ wakwa. Ngai nĩ aheire kĩheo gĩa kũũmĩrĩria, nĩ tondũ ndakirĩrĩirie ruo rũu ihinda rĩnene mũno. Na hĩndĩ ĩrĩa ndauma rũraya, rĩu mũndũ nĩ agĩũka wĩna exposure ya mũtũrĩre, na nĩ ndakĩiguire angĩkorwo ndinate mũthuri wakwa, ndathiĩ ndahikio nja. Na nĩ ũngĩathire wone mũndũ na kũu. Then I'm back na I will not allow anyone kũthũkia kĩhiko gĩakwa ngĩonaga. Rĩu tondũ ndoka ndĩ mũhonu, now I'm sober. Na mũtumia ũcio ndirikanaga nĩ ndamũrumire mũno, nĩ tondũ nĩ okire akĩnjĩra nĩ tũĩ ndakomaga nawe, nĩ tũĩ ndakwendete and so many things. Nĩ aririe maũndũ maingĩ mũno. Niĩ nĩ ndakĩmũrumangire, tondũ rĩu ndakĩmwĩtire ngoma cigana ũna, ngĩmwĩra, "Rĩu we ũkĩrĩ mũmaraya, tondũ rĩrĩ, how do you know he doesn't sleep with me? That means you sleeps with my husband." You've been sleeping Shame on with you. him. Na gũkũ kuzuri, na hau niho ndetire thigari. E gwaku? E gwakwa. Ndũkũmũkanyanga? Ai, niĩ nĩ ndaremirwo nĩ kũmũra, tondũ amenya arĩ mũnene kũngĩra. He. Rĩu ndonaga ũyũ no anũnde. Nĩwona nĩ makire rĩu. Rĩu ngĩona ũyũ rĩu angĩnjikarĩra nĩ ndathira. Rĩu ndakĩmũrumaga ũngĩhaingĩra iharĩrĩria. Na bado nakĩo kĩna machungu. Where did you come back? Then irio iria ndaitire rĩ, nĩ ciamũturaga mũno. Nĩ ciamũturaga mũno. And usisahau she is married, she is married. And the husband is a member. The husband is in the leadership of the church. Na gũtiarĩ kwega, because I called policemen na ngiuga nĩ ũyũ mũndũ ũroka kũrũa kũhũrĩra gwakwa na nĩ aranumĩra gwakwa, na nĩ akĩrirwo ndakoneke kũu rĩngĩ, na oneka kũu rĩngĩ nĩ agũgĩthitangwo kana rĩu tũkĩambie cira. So my husband, when my husband came, nĩ arũgamire naniĩ na akiuga nĩma nĩ gwakwa na ndibatiĩ gũkorwo ngĩhũrwo nĩ mũndũ, nĩ tondũ nĩ gwakwa. Tondũ rĩu niĩ ndagĩcoka ndamwĩrire, either uamue tuachane ama we continue. So rĩu this time around nĩ ararũgama naniĩ. So what happened, rĩrĩa maiguire nĩ arũgama naniĩ, gũtiarĩ kwega. Moigire angĩkorwo nĩ arũgama nawe, he must go. Your husband na mũingatwo? Ĩĩ, tũingatwo. Na nĩ rĩu kanitha ici cia mũcara cia mbara. And that's where my start, it started gũkorwo gwĩ kũru, tondũ even when bishop came na tũgĩikarĩra cira ũcio thĩ, bishop nĩ arũgamire naniĩ na agĩkiuga ona kana nĩ mũndũ ũhũrire rĩ, angorire gwakwa na nĩ kĩhiko gĩakwa ndagitagĩra. Na nĩ makiugire matikwenda kũnyona kanitha wao angĩkorwo ũcio ndarĩũkaga kũruga gwakwa na kũrehe irio. Na niĩ ngĩkiuga I better go na mũciĩ wakwa ũkĩrũgame. Irio no ndĩrorio nĩ bishop arehaga ciake, arehagĩra ũ? Bishop nĩ areganire na maũndũ mau, but gũkũ athuri mena hinya gũkĩra bishop. Na rĩu magĩũkaga ihinda makabutwo wĩra, gũkarehwo ũngĩ. So what happened? Ũraikara ũgĩthitũragwo. Ĩĩ. So what happened nĩ bishop athiĩ, nĩ kwagĩire mbara, ngĩkĩrwo ndigacoke kũrũgama kĩgongona-inĩ kĩao na ndigacoke gũ serve my husband even in the church. Na ngĩgeria mũthenya ũmwe, tondũ rĩu maĩ nĩ makĩgũragwo nĩ kanitha. I served my husband, na ritho rĩrĩa my husband aikirio, ndanyuire maĩ mau. Jaribu. Ĩĩ, ndanyuire, nĩ tondũ rĩu agĩkorwo nderwo nĩerwo ndikũmũrugĩra kũrĩa ĩ, ona gũkũ ndikanamũserve. Kai. So rĩu twathiĩ nyũmba rĩ, nĩ ndamũririe, kwa nini, why are they controlling you this much? This too much. Nake akĩnjĩra rĩu onake nĩ araigua ena depression. You remember the depression I had? Rĩu mambia kũmũ attack, makiugaga nĩ arũgama nake ũguo tiguo tũrendaga. Atumia acio makĩambia kuga ki maũndũ maingĩ mũno, na makiuga they are going to use their money kũ mũruta kũ. Na ngĩmwĩra rĩu haha ti hega, we better move from this place na tũthiĩ tũgethe kũndũ tũngĩruta wĩra, tũngĩrutĩra Ngai wĩra. Na my husband we nĩ anjĩrire kũu angiuma, angĩingatwo no akwĩyũraga. Yeah, that's what he told me, that wakimsucceed kumutoa huko atajiua. So ngĩrealize ena depression, tondũ rĩu nĩ mambia kũmũ attack, nĩ mambia Tondũ gũkorwo me kanitha ũyũ against. Number one nĩwe wakũria kanitha ũyũ. Ĩĩ, right now rĩu Remember kanitha why nĩ you started. mũnene, mũcara wake wothe ũrathiĩ kanitha, na rĩu kĩhiko gĩakwa nĩ gĩacoka na matirendaga ũguo. Rĩu nyendetwo biũ, nyendetwo biũ, nginya kũrĩa guothe tũrathiĩ ndarandiga, yani I'm the favorite. Na onake ndagĩkie moko auge nao my family comes first. Yeah. Rĩu rĩrĩa oigire ũguo, nĩ rĩerirwo nĩ akũingatwo, na ũrĩa akĩte kanitha ĩyo na resources ciake ciothe na mbia ciake ciothe gwaka kĩgongona kĩu. Nĩmanjokerie. Ah, akĩona ndangĩhota kuma kũu na akiuga no eyũragire mangĩmũingata kũu. Na niĩ ngĩkĩmwĩra ndũkwĩyũraga, nĩ tondũ I think all what you need is me and God, because I'm here to encourage you, I'm here to pray for you, I'm here to support you. Na ngĩmũ encourage, ngĩmwĩra ona gwakinya hĩndĩ atĩ nĩ ũkũingatwo gũkũ rĩ, I'm behind you. That's why I came back. I came Ũkĩmwĩkĩra back hinya, because I ũkĩmwĩkĩra love hinya you. biũ, yes. I came back because you are my husband and I'm not ready to separate. Niĩ ndendete kĩhiko mũno, nĩ ndendete mũciĩ wakwa mũno, tondũ ti kwĩgeria ndegeragia mũciĩ. Na what happened nĩ mũthuri wakwa akĩambia kũrwara, akĩambia gũthira mwĩrĩ in a period of kĩndũ kuma rĩu hĩndĩ ĩyo mbara cianjirie. Nĩ mamũthirite na njĩra ciothe. Every Sunday nĩ maramwĩra, "You need to go, we are bringing another person." Na agĩkorwo ndarahota kũhunjia nĩ tondũ ena pressure, cukari ũkĩmũgĩa, akĩgĩa pressure, na agĩkorwo rĩu ona ndarahota kũhunjia, nĩ areta andũ angĩ moke mahunjie. I could remember one day he was preaching na all of a sudden akĩambia kũ nosebleed, na ambia kũ nosebleed, they didn't even care. Agĩthiĩ nyũmba na niĩ ndamumire thutha na ngĩkora nĩ mathire na mbere na kũhunjia, na ngĩmwĩra rĩu what we are going to do nĩ kwĩra Ngai atũhe direction, na ngĩingĩra mahoya-inĩ, na hau nĩho Ngai atũheire a spiritual father when things were worse, na kũrĩa rĩu ndungataga. Na when God directed us to that a man of God, twathire tũkĩaria mathĩna maitũ na solution yarĩ kwehera kũu. Rĩu nĩ mwauma, yani tuge nĩ mweherera iũndũ ici? Tutieherete, no niĩ rĩu o hĩndĩ ĩyo rĩu tuona spiritual father rĩ, niĩ rĩu nĩ ndaingatĩtwo, tondũ rĩu nĩ nderwo ndigacoke kũrũgama kĩgongona-inĩ na ndigacoke kũmũserve. Ngĩikara hau ngĩigua Handũ itara appreciate rĩ, let me just leave. Na my husband ngĩmwĩra rĩu rĩ, God has directed us. Na twathiĩ kĩgongona-inĩ kĩu nĩ akiugire, mũhunjia nĩ anjĩtĩkĩrire, akiuga hatirĩ na thĩna, but we nĩ abatiĩ gwĩciria ũrĩa gũikara atarĩ na niĩ, tondũ ndũngĩgĩikara handũ ũtarendwo. Nĩguo nĩguo. Rĩa mũthia nao ndakiumire, na rĩu ndehera, rĩu nĩo mahotire kũmũ fight proper. Wona ndegũgĩthire wiki Ngai. Nĩ mahotire kũmũ fight proper, tondũ ndageririe kũmwĩra tume nyũmba ĩno tũthiĩ twĩikarie gwitũ, ndarenda. Ngĩmwĩra nĩ tume kanitha ĩno tũthiĩ twanjie gwitũ, ndarenda. Anytime ndamwĩraga ũndũ na kuma kuu anjĩraga no eyũragire, no eyũragire. And so nĩ twakinyire handũ gũgĩgĩtuĩka ndigacoke gũikarĩra gĩtĩ kĩu rĩu, nginya ti kũmũ-serve, ndigacoke gũikarĩra gĩtĩ kĩu. Na rĩu nĩ tondũ nĩ ndakĩranire na watho wao wa gũtwarana borithi, na niĩ ndarũagĩra kĩ rĩu mbara cia mũciĩ ciarehwo kanitha-inĩ, tondũ it was like I was not supposed to fight for my marriage. O nĩo mabatiĩ kuga na gũ control kĩndũ gĩothe. Na nĩ ndeherire nĩgetha hote kũhoera mũthuri wakwa ndĩ handũ ndĩna thayũ, na ndĩ handũ ndĩroka na ũndũ mwerũ gũkĩra ũrĩa ũhunjirio, tondũ marũgama no gũgũtema na kĩ. Na ndaikaraga kũu ngarigwo nginya rĩu ona thire, yani ti ta kanitha uma. Ndona. Ona ũraikara ũkĩhũgaga nĩ ta mbara ĩngiuma from nowhere. Na no ũgũthwo. Ona nĩ ndonaga nginya ta ingĩkĩrĩrwo irio ndawa kana something bad could happen to me, and because of that ngĩamua gũkĩehera, na tũkĩangiri na my husband, na tũgĩthiĩ kwĩ mũtungatĩri ũcio na tũkiuga mathĩna maitũ, and that man of God accepted us. Na my husband ngĩmũ-release, arĩ na show athiaga Kameme, so nikamũ-release na mimi nika remain. So from there I started fellowshipping in that church na ngĩmũtiga gũkũ. Eh, twana. Ĩĩ. Twana nĩ tũrĩũkaga gũkũ kawa gĩtĩna. Ndokaga nao rĩmwe, rĩa rĩngĩ agatigwo nao, ngoka nao rĩmwe, rĩa rĩngĩ, twagayanaga ũguo. No rĩu rĩ, kĩhiko gĩakwa nĩ kĩagĩa thayũ. At least twacemania nyũmba nĩ tũraria kĩndũ kĩmwe, no twoka kanitha rĩ, the church is between us. Ndikamũ-serve, ndikam it's like nĩ mũthuri wao kana nĩ pastor wao. I'm not supposed to kuoneka handũ arĩ. So maũndũ nĩ mathire maritũhĩte mũno, tondũ rĩu my husband nĩ akĩgĩire depression na agĩkorwo ndangiuma kũu, ndarenda kuma kũu, na gũtirĩ mũndũ ũngĩamwĩrire ume kũu etĩkĩre. Na what happened, nĩ agĩthire ahinyĩrĩirio nĩ mwĩrĩ, na gũtirĩ mũrimũ wonekaga, gũtirĩ mũrimũ wonekaga ona ũmwe. Nĩ akoragwo mwĩrĩ no gũthira ũrathira, yani ndarĩ irio ndĩramũrugĩra ikamũcenjia, yani ni kuisha, ni kuisha, ni kuisha. Na makĩambia kwaria maũndũ maingĩ mũno, makiugaga ena mũrimũ. They could talk ũrĩa wothe mendaga kwaria. Na at that time nĩ ma niĩ ndonaga tarĩ mũthiro witũ, yani nĩ ndonaga biũ handũ haha ti kũrigia wega. Na nĩ ndageririe biũ kũmwarĩria, ngĩmwĩra tume gũkũ, ngĩmwĩra tũtige gũikara gũkũ, ngĩmwĩra niĩ ndirona gũkĩrigia wega, tondũ rĩu Ngai nĩ anjaragĩria maũndũ maingĩ mũno. Na agĩkorwo we ndaretĩkĩra maũndũ mau ma kuma kũu, and so nĩ gwathire na mbere ũguo, na gũgĩkinya handũ mwĩrĩ wake ũgĩthira biũ. Ti mũrwaru. Nĩ ararĩa ka atararĩa kĩ kana kĩ? Nĩ ararĩa, no rĩu gwakinyire handũ ndarahota kũrĩa. Ona arĩa kĩrĩ gĩtiramwagĩrĩra. Na rĩu nĩguo ndagĩtarĩ augire ena cukari wĩ igũrũ mũno na ena pressure, na rĩu pressure yake yauma na stress na depression cia kĩgongona. Na mũthenya ũmwe nĩ moimire magĩthiĩ, mathire Naikuru, makĩnjĩra mathiĩ gũthika mũndũ ũkuĩte, na kana nĩwe wathikanaga, tondũ handũ hothe hena event maugĩte ndikanakorwo. Atumia acio na niĩ ndiagĩthire. So na mũthenya ũcio ndirikanaga he was on fasting. Ndamwĩrĩte tũingĩre mahoya-inĩ, tũhoe Ngai atuonie njĩra, but athiĩ kũu athire, agĩcoka rĩu nĩrĩokire atarehota. Nĩokire mũrwaru mũno, na driver wake okire hau nĩho ndanotire. Hena ũndũ, tondũ amũgĩra na atũrĩte amũkuĩte na itĩo ciake, no okire akĩnjikĩria macabi. My husband akĩhingũra mũrango akiuma ngari, no ndahotaga gũthiĩ. Ngĩmũria, "What happened?" Ndahotaga gũthiĩ. Oimire e mwega, although he was weak. Rĩu ona e weak rĩ, ndarĩ na mathĩna ma gũkorwo atĩ nĩ mũrwaru handũ. Nĩ mwĩrĩ warĩ weak, no gũtirĩ handũ haramũtura. So when he came back, agĩũka athiĩte bedroom, na oka athiĩte bedroom, the driver came in na akĩnjikĩria macabi ũguo, aikirie cabi. Aikia cabi, my daughter gagĩthiĩ gakĩoya cabi, akĩnjũria, "Mum, kwa nini driver Amerusha funguo. Amerusha funguo? Kwa nini, mum, kwa nini baba anatembea hivyo?" Tondũ rĩu athiaga ta mũndũ ũtarahota gũthiĩ, athiaga ta mũndũ ũraturwo nĩ magũrũ, yani athiaga ta mũndũ ũtangĩhota gwĩkua, ikona nĩ gũ strain ara strain. Na ahĩtũka, niĩ ndaririe na mũndũ, tukiriwa kwa nini baba amepita aja tuongelesha. Ngiuria Mwathani, kaĩ wendo wakwa ũrathirire? Ai, ngiuga ca. So I followed him to bedroom, na ndathiĩ rĩu ndakorire arutĩte nguo ciothe e ũrĩrĩ. Ai, ngĩmaka, ngĩmũria, "What happened? Kwa nini umetoa nguo zote?" Akĩnjĩra ndarĩ na ũru, he handũ agerera na nĩ aheo ndawa. Ngĩmũria, "Before heo ndawa rĩ, what happened? Uma mũrwaru kũ?" Akĩnjĩra no mwĩrĩ uma mũrwaru Na nĩ hanini. Ndawa ĩrĩkũ aheo? Niĩ ona ndiacionire, ndacokire gũciona tondũ ndambia gũcugurika rĩu nake from that time. Rĩu ngĩkora nguo ciake rĩ ciothe nĩ hehu. Ngĩrigwo, ai, ngĩmũria nĩkĩ nguo cieka. Rĩu ngĩrigwo kaĩ kaĩ gwĩ kũndũ agwa maĩ-inĩ. Ai, ngiuga ca, kumbe aharĩtwo, akaharwo maĩ, akaharwo. Oi oi oi. Akaharwo biũ. Niĩ ndona my husband e mũrwaru kuma rĩrĩa twahikanirie, nĩ andũ a matarwaraga. Na ngĩhũrĩra driver. Koguo ũyũ moka nake nĩ amenya? Ĩĩ, tondũ rĩu ona ndamũhũrĩra rĩ, ndakorire thimũ yake nĩ horu. Akinyire kĩndũ 6:30 in the evening, na rĩu thaa ici nĩ kĩndũ tũrathiĩ thaa ĩmwe ũguo. Akĩnjĩra ndĩmũrehere maĩ ma kũnyua, na nĩ akoretwo agĩta my daughter, "Niletee maji." Ai, ngĩhanyũka ngĩra my daughter, "Letea baba maji." Ngĩreherwo maĩ. Niĩ ndageria kũmũhe maĩ, o anyua maĩ agatahĩka, o anyua kĩndũ agatahĩka. Ngĩrigwo, what is this now? Na ma event. Ĩĩ, na ma event ya mathiko. Rĩu nĩguo ndakĩgeririe kũhũrĩra andũ othe arĩa mauma nao ngari ĩyo, nĩ mteja, wote wote wako mteja. And why? Ngiuga tokorwo hihi nĩ thimũ ingĩhorire kũu mauma itiuma na mwaki. Ngiuga, let me just wait. Ngĩhũrĩra mũtumia wa kanitha ĩtagwo Mama Assembly, ngĩmwĩra mũtungatĩri nĩ oka, no oka atarĩ mwega, ti mwega ona hanini, pastor wanyu ti mwega, ambia kũmetha ĩ, tondũ niĩ thimũ cio itirathiĩ, tondũ rĩu niĩ nĩ arega ndĩmũtware thibitarĩ, na niĩ ndarĩ arwara atĩ tũkambicana nĩ ũgũthiĩ thibitarĩ kando ũgũthiĩ. It was my first experience ya gũkorwo nake mũrwaru. Akĩnjĩra ndirĩ mũrwaru, no kaũndũ kanini. Ngĩmwĩra aca, niĩ ndirĩ ndona ũhana ũũ, tondũ ndarahota nginya kũhuhia. Rĩu nĩguo mokire overnight, twararire ũguo, nĩ arega gũthiĩ thibitarĩ biũ, nĩ arega. Ndekũrĩa, ndegwĩthamba? Niĩ ndiũĩ nginya Ndegwĩka atĩa? Kũ-drive ona ndarĩ nguo. Rĩu rĩ, ũrĩa ndahũrĩire thimũ nĩ patron, akĩ kwarĩ kĩndũ thaa 8 cia ũtukũ, akĩnjĩra no mokire rũcinĩ gwakĩa. Niĩ rĩu nĩ njeterere gũkĩe na ndirĩ ũndũ Ta ingĩhota. Mũndũ mũrwaru etagĩrĩrio rũcinĩ. Imagine, nĩ arega gũthiĩ na nĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩmũruta hau, na gũtirĩ mũndũ, all my brothers marĩ kũraihu kũraihu. Driver ũyũ nĩ ũgeririe kũmũ-reach? Driver rĩ, Calls. Oire thimũ rũcinĩ, nĩrĩo thimũ yake yakanire gũgĩkĩa, na nĩ aroiga we ndagatwarwo. Nĩ augire athuri arĩa enda mamũtware thibitarĩ, na nĩ oigire ngari yake na driver wake ũrĩa ũkũmũtwara thibitarĩ, nĩ tondũ nĩ kwarĩ na some other drivers I could call tũmũtware thibitarĩ, no nĩ arega. So what happened nĩ athuri rĩu magĩũkire very early in the morning. Kwarĩ kuma 6:30 in the morning na moka nĩ aregire kuma bedroom. Akiuga ndaroima bedroom na akĩrega gũthiĩ thibitarĩ. Rĩu atwarirwo thibitarĩ kĩa hinya. Na rĩu atwarwo thibitarĩ nĩ akĩadimitirwo na agĩkorwo atarĩ na maĩ mwĩrĩ. Before that, gũtanakĩa nĩ ndendire gwĩciria what is going on. Ai, ngĩthiĩ ngari-inĩ yake. Ngĩmũria ndawa icio ingĩ ciĩkũ. Akĩnjĩra ciĩ hau ngari-inĩ. Ngĩthiĩ ngĩkora thimũ yake nĩ horie. Ya, ngĩkora thimũ yake nĩ even like the phone I'm using nĩ thimũ yake. Ngĩkora thimũ yake yarĩ off. Na ngĩkora gũtirĩ gũtirĩ yani ũndũ ingĩhota kũmĩakia. Tondũ ndiũĩ password. Ciana nĩcio ciũĩ password ya baba wao. Na rĩrĩa ndamwĩrire akie thimũ akĩnjĩra aca ndarenda gũthumbũrwo nĩ mũndũ tondũ nĩ ahũragĩrwo thimũ nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa ministry na kĩ. Akĩnjĩra ndarenda gũthumbũrwo nĩ mũndũ arenda kũhurũka. Ai, ngĩrigwo what does this mean? Na hau ngari-inĩ nĩ ndarorire mbuti ngĩkora nĩ kwarĩ na ndoo. Ũndũ ũcio nĩguo wandurire mũno nginya ũmũthĩ ũyũ tondũ ndakorire kwarĩ na ndoo. Ndoo ĩrĩa atahĩkagĩra rũgendo rũu ruothe. Na ndoo ĩrĩa aharagwo rũgendo rũu ruothe. O kĩrĩa akĩharagwo, o kĩrĩa agĩtahĩkaga. Na makĩmũrehe nyũmba ahana ũguo. Mũndũ mũrwaru ũguo na driver nĩ amenya kana arĩa mauma nao rĩ, arehagwo nyũmba kana thibitarĩ? Nĩ apaki ngari hau, ndanagĩita, ndana, nĩ akũhara atĩrĩ what? Hena ndoo ciĩ hana. Ndanjĩrire. Niĩ ndaingĩrire ngari tondũ ndamũthambagĩria ngari rĩmwe ngĩigua nĩ ĩranunga funny. Ngĩona nĩkĩ kĩranunga ngari-inĩ, ndathiĩ mbuti-inĩ ĩyo ndakorire ndoo ya black. Ndoo yarĩ yaihũrĩte matahĩko na yaihũrĩte, I didn't know even why I didn't take the picture. Tondũ yaihũrĩte matahĩko na nĩ yaihũrĩte kũharwo kĩoro. Na ngĩ notice ndarĩ na maĩ mwĩrĩ wake. Ngiuga I wish I knew ningĩona ĩ njana. Tondũ ũcio driver ndangĩaumire hau, nĩ angĩanjĩrire nĩkĩ mamũhe. Nĩ angĩanjĩrire nĩkĩ marĩa kũu mamũha. Na agĩtwarwo thibitarĩ niĩ ngĩgĩkorwo after kwaria na arata akwa mweri ũguo makĩnjĩra this is not the time to react. Just be silent. Na ũkorwo na thayũ mũthuri waku athondekwo. No nĩ ndarigagwo atĩrĩrĩ, why? Kwa nini kama ni kweli wanampenda as their pastor, kwa nini wamlete akiwa hivi? Kwa nini hawangempeleka hata hospitali waniite akiwa hospitali akiongezwa maji? Tondũ rĩu arĩ dehydrated kabisa, ndarĩ na maĩ ona manini. Rĩu ndamũtwara Kiambu Hospital tondũ nĩkuo augire arenda gũthiĩ. Nĩ ekĩrirwo cuba ta ithathatũ hamwe. Cia maĩ. Cia maĩ. Na rĩu nĩ akĩhotire gũkorwo ndacoka muoyo na agĩkorwo nĩ arahota kwaria. Ndageria kũmũria ũrĩa gwathire na mbere ndaranjĩra. Anjĩrire we arĩire thambutha ĩmwe tu na indathi. Thambutha ĩmwe na indathi. Na niĩ rĩu kuma hau niĩ ndimenyaga ũrĩa gwathire. I don't like judging tondũ no Ngai ũĩ. No rĩu ndagĩtarĩ nĩ akĩandĩkire yarĩ food poison. Andĩkire yarĩ food poison ona ũrĩa ndagĩtarĩ marũa ma ndagĩtarĩ marĩa makĩonanagia summary ya ũrĩa yandĩkĩtwo yarĩ food poison. Na ngiuga food poison rĩ, it can be anything. Food poison No ũrĩe kĩndũ expired. No ũrĩe kĩndũ expired gĩgĩthũkĩre. So even right now I never judge. Niĩ ndirĩ nda judge mũndũ no it was on Friday na nĩ agĩkomire Saturday, Sunday in the morning. Niĩ ngĩthiĩ ndiamũkorire. Rĩu ndathire ngĩkora ndarĩ ho. Oh my God. Tuesday. Ndirĩ ndakorwo nĩ it was a joke. Mpaka leo sijawahi amini what happened. Why God took my husband and left me alone. Sorry. Ndirĩ ndetĩkia. But I'm healing. I think I'm healing. Yeah, you, I'm healed tondũ niĩ ĩrĩa yothe ndanaheana rũgano rũrũ nĩkĩ twarũcokera ndindahota kwaria no ndahota kũrwaria itakũrĩra. Ndahota kũrwaria with a lot of boldness. Ndiahotaga kwaria ũhoro ũyũ to nginya ũmũthĩ ũyũ rĩ, ndirĩ ndona mũndũ ũngĩhota kũni handũ, sijawaipata. No, that's how he died. Sijaipata mtu watoto wangu anaweza ita dad, yani Sorry. sijawaipata. No nĩ njĩra Ngai nĩ wega nĩ tondũ rĩrĩ, out of that niĩ, Mungu ameniumba ndani, nimekuwa strong kũmĩrĩria mũndũ ũngĩkorwo akĩgerera ruo. Ingĩaria itakũhutia maũndũ mau, nĩ ngoragwo ndĩ very strong tondũ I believe that I'm still healing. Ti kũraihu mũno. Last year but one, on August, it was on August. So we are 2024. 2023. 2023, yeah. Yeah. So Last year but one. This one year and something, like kĩndũ mĩeri ĩtandatũ rĩu, I'm still healing. I'm still in the process of healing, and out of that God has given me the grace to And the strength. Yeah, to encourage pastors' wives who are going through a lot. Ona tũtanakinya hau rĩ, mathiko nĩ megwĩkwo? Mathiko nĩ mekirwo. Andũ a kanitha aya rĩ, meka kĩũndũ gĩkĩ nĩ moka? It was not so good because they started saying that I have killed my husband. Na ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa watũmire ndĩyumĩrie kwaria. Yeah, they said I have killed my husband because the doctor said that it was a food poison. Na niĩ ngiumĩra na boldness after, it was after 2 weeks, nĩ tondũ niĩ ona mathiko-inĩ ndiamenyaga ũrĩa kũrathiĩ. Kuma mũthuri wakwa ahurũke, ndacokire kũmenya ũrĩa kũrathiĩ after kĩndũ 3 months, nĩyo ndambĩrĩirie kũmourn my husband up to now. Koguo nĩ manyitanĩire, nĩ manyitanĩire ũndũ-inĩ ũcio. Yeah, But they are just there. Yeah, what happened na kĩrĩa gĩatũmire ndĩhe hinya, and I could tell someone who is going through something like that, that you should encourage yourself na you don't have to cry ihinda rĩu, ihinda Ũndũ ũcio rĩu ũrahappen. Mareterera kuona ũgĩthira no kĩrĩra rĩ, tell God to help you. Don't even cry. Korwo na hinya wa kũrũa hĩndĩ ĩrĩa mũndũ athirĩrwo mũno, na hĩndĩ ĩyo thũ nĩciokĩra gũkũnina rĩ, rĩu rĩtikoragwo rĩrĩ ihinda rĩa kũ give up, rĩkoragwo rĩrĩ ihinda rĩa kwĩ encourage. You know, in the Bible there's a verse says that David encouraged himself in the In Lord. the Lord, yeah. Now I encouraged myself in the Lord and I told God, now my husband has left, I'm alone. Na ndirĩ na aciari, what am I supposed to do? Na I'm supposed to encourage myself. And my spiritual father prayed for me na makĩnyitĩrĩra na njĩra nene mũno mũno, because I could remember atumia acio nĩ matũmire ndĩre mũno. Even in my secret I could cry the whole night, and in daytime I was stronger than they could imagine. Na nĩ moigaga ũyũ ona ndararĩra, matwĩranagia nani mokore rĩrĩa ndĩrarĩra, no matiakoraga ngĩrĩra. Ndĩhoyagĩra mũno na ndarĩ fasting, ndarĩ prayer and fasting the whole of that duration, macakaya nginya rĩrĩa mathikanirwo. Hiyo ilinisaidia sana. Sikuwa nakula na sikuwa, I was just taking something like tea. Na Ngai nĩ ahete hinya wa na thĩinĩ wa gũkua ũndũ ũcio tondũ warĩ ũndũ mũritũ mũno, because they could set people, my friends, that I should not even come near their church, na ngeragwo ngorwo ngĩmenya mũthuri wakwa akĩrĩkia kũhurũkio ũguo, nyũmba yao ndigakorwo. Wakwĩra? Nĩ atumia acio, the same women arĩa twanjanirie nao, ndũgũikara gũkũ, nĩ ngũikara. Pastor, tũtirenda mũtumia wĩna pastor, ndigũthiĩ. No, the same women. Na nĩ ngoragwo njetereire moke mũno show-inĩ o ĩrĩa magoka macokie ciũria cia rĩrĩ. Makiuge rĩrĩ, Kwa ũguo nini tiguo. Walifanya hivyo? Yani hawakuwa hata wanaona mimi ni kama mtoto wao, because they are grown up women, ni atumia rika rĩa mami. Na what happened, nĩ ndagĩkĩrĩtwo mũthuri wakwa akĩrĩkia kũhurũkio, kũnungĩra tĩri, that's the word they could use, tigakorwo nyũmba yao. Na nĩ niĩ nĩ ndebangaga, ona mathiko matarĩ marathikanwo, ndebangaga ũrĩa ngaruta indo ciakwa. I didn't even know kũrĩa ngathiĩ, tondũ rĩu ndarĩ mũtukanĩre mũno, na maũndũ mau nĩ marehire mbara nene mũno nginya kwa my husband mũciĩ. Atumia makiuga nĩwe ũroragire mũthuri wake, kĩ maũndũ maingĩ mũno. Na mũthuri wakwa agĩkĩrĩkia gũthikwo, the following day niĩ ndagĩthamĩte nyũmba yao. Ngai, ona matiroria ciana cia Na ona hĩndĩ ya mathiko, ũngĩrora video, he hĩndĩ magirĩtie thome tribute, na atumia makiugĩrĩria mũno na makiuga mbu mũno, na magĩkiuga no nginya thome tribute because he was my husband. Na I was really strong. Niĩ ona ndiũĩ hinya ũcio ndarutĩte kũ, but I really thank God tondũ I did not faint in that time of Nĩ Ngai ya. Yeah. Maandĩko nĩ moigaga atĩrĩrĩ, na gũtirĩ Ngai ndakareka ũfaintere. And what do you say with Kikuyu? Ndakareka ũringĩkĩre werũ-inĩ. Ngai ndangĩreka ũringĩkĩre werũ-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa wagerera werũ-inĩ mũritũ mũno, gũtarĩ na maĩ, gũtarĩ nguo cia kwĩhumba, hĩndĩ ĩrĩa warĩrwo nĩ riũa rĩu mũno, he hinya ũngĩ wa na thĩinĩ Ngai akũheaga. Na ndarekaga ndungata yake ĩthirĩre werũ-inĩ, ndarekaga ndungata yake ĩthirĩre werũ-inĩ ũcio. Na Ngai nĩ andeithirie mũno, nĩ tondũ ndiaringĩkĩire werũ-inĩ ũcio. Ngai nĩ aheire hinya wa na thĩinĩ ona wa kũhandwo ihinda rĩu rĩa mathiko. It was a very hard time for me, but I believe kwarĩ na ndungata cia Ngai ciarĩ thutha wakwa ciahoyagĩra mũno. Nĩguo, nĩguo. Na andũ marũgamĩte naniĩ mũno, because ilikuwa wakati mgumu sana, and I could remember ndirĩ na aciari, na maybe if my mother could be there, my dad, rĩngĩ nĩ mangĩanyũmagĩrĩria, but I had my brothers and my sisters, no rĩu menyo gũkũ nĩ ũthoni, matingĩaingĩrĩire. But I thank God for arĩa othe mahoeire, arĩa othe marũgamire nani ihinda rĩu rĩothe, na arĩa othe matũrĩte mahoeire na manyitĩrĩire na ũndũ ũmwe kana ũrĩa ũngĩ. Reke njuge hau tiho ndũraga. Rĩu Ngai nĩ andutire, na Ngai nĩ atũrorete mũno na twana twakwa, na Ngai nĩ atũhete hinya mũingĩ mũno na grace ya gũthiĩ na mbere. Ona ũguo ndĩ tiguo ndahanaga. Niĩ nĩ nyonete Ngai akĩhumba riri mwerũ, nĩ nyonete Ngai akĩhe favor, ndoka ta gũkũ ngetĩkĩrĩka. Ndathiĩ TV iria ciothe ndathire na YouTube iria ciothe ndaheanire rũgano rwakwa, matiahũrire, nĩ mani understandire. And I want to say that nĩ Ngai nekaga kwenda gwake na ndingĩmũtetia. Ona ĩko harĩ ũndũ ũmwe kana ũrĩa ũngĩ wekĩkire nĩgetha mũthuri wakwa gũtuĩke nĩ ahurũkire, I am not here to blame anyone and I'm not here to judge, but Ngai ũrĩa wonaga thiri-inĩ rĩ, Ngai ũcio nowe ũĩ ũrĩa arũagĩrĩra ndungata ciake. Nĩguo. Kanitha-inĩ citũ kwĩna mbara. Nĩ ũkona mbara cia mĩthemba mĩingĩ mũno, na nĩ ngwenda warĩrie atumia atungatĩri, tondũ ti ũmwe kana erĩ kana atatũ nginya manahũrĩra thimũ, ona ingĩ tũgaciana gũkũ kũhomĩrĩria show. Ũndũ ũcio ti mũhũthũ, Pastor Mercy. Kĩu ti kĩũndũ kĩhũthũ. Ũtakorwo na Ngai, mbara ingĩ nĩ nditũ. Koguo ngagĩa na kũmenya atĩrĩrĩ, maũndũ macio nĩ marekĩka mũno mũno mũno, mũno mũno mũno. Mũtumia wa pastor rĩ, ndarĩ na kĩene, ndarĩ na kĩene. Tarĩria mũtumia ũcio wĩ hau hatĩka-inĩ ta ĩyo. Nĩ ngwenda kwarĩria mũtumia wĩ hatĩka-inĩ ta ĩyo, njuge maandĩko thĩinĩ wa Thaburi 13 verses 1 hau ũguo ngũikũrũka ũguo, he hĩndĩ Daudi ecokagia mũno na akoria Mwathani, "Nĩ nginya rĩ ngũgerera ruo rũrũ? Nĩ nginya rĩ, Mwathani? Nĩ nginya rĩ ngũnyũrũrio nĩ thũ ciakwa?" Na agĩthiĩ na mbere, maandĩko nĩ maroiga atĩrĩrĩ, nĩ amenyaga atĩ Ngai nĩwe hinya wake na nĩwe rũirigo rwake rwa hinya. Na nĩ ngwenda kwarĩria mũtumia wa mũtungatĩri kana mũndũ even a pastor. Atungatĩri maragerera ruo rũnene mũno, maragererio nĩ kanitha, angĩ mara atumia o maragererio no acirika. Na nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, we hau ũratwĩrorera thĩinĩ wa show ĩno ya Ũmĩrĩria Show, atĩ ndũgakue ngoro. Ruo rũu ũragerera ti rwa gũkũnina, maũndũ mau ũragerera ti ma gũkũnina. Hena kĩndũ Ngai aromba thĩinĩ waku. Ta rora ũrĩa niĩ ndagereire ruo. Tarora ndathinĩkanĩirio nginya ona ndagĩka ya mũico ngĩkorwo nĩ ndate mũthuri wakwa kana nĩ nda lose my own husband. Na ũcio ndwakorirwo wĩ mũico wakwa, nĩ tondũ hena page ĩngĩ Ngai ahumbũririe. Maybe tokorwo hihi ndingĩrĩ haha, maybe tokorwo hihi ona mũndũ ũthikagĩrĩria rũgano rwakwa agatuĩka so much encouraged, ndingĩkorwo na kanya ta kau ga kũũmĩrĩria mũndũ. Ngwĩre atĩ maũndũ mau ũragera ti ma gũkũnina, hena page ĩngĩ Ngai arahumbũria na ndũgũthirĩra werũ-inĩ ũcio. Kĩhiko gĩaku gĩtigũthirĩra werũ-inĩ ũcio. And I would like to encourage someone who is not having a spiritual father, because that was a very big mistake we made, gũkorwo tũtarĩ na mũndũ tũngĩhota gũthiĩ kũrĩrĩra. No ngwĩyũrie na gĩtĩo, niĩ nĩ ngereire ruo rwa kũrũa mbara ndĩ nyiki. Find someone who can help you to fight battles. Mbara cia kĩroho nĩ njũru. Mbara icio nĩ ikoragwo mostly when you are fighting with people, andũ mena hinya gũgũkĩra. You need someone who can help you, someone who can hold your hand. Angĩkorwo ndũrĩ na mũndũ ũngĩkũnyita guoko, find for one pastor, find for maybe one partner, mũndũ a destiny helper, mũndũ ũngĩkũnyita guoko ta ũrĩa Pastor Cindy, iyo Pastor Cindy ya andeithĩtie, akanyita guoko, akandehera haha, akandehe haha nĩgetha ahote kwaranĩria nawe. Na out of that nĩ njũĩ ndũgũthirĩra werũ-inĩ ũcio, na Ngai nĩ akũhingũra mũrango. Hau mbere hena mũrango ũrahingũka. You don't have to give up. Hau mbere hena gĩthima Ngai ararehe, hena gĩthima Ngai, kuna kisima Mungu anachimbua hapo. Ngai nĩ aratuthũra gĩthima. Ngai nĩ aratuthũra gĩthima, ndũgũkwĩra werũ-inĩ ũcio. Amen. Just encourage yourself in the Amen. Lord. Don't Amen. give up in the ministry. Don't give up. The more they are fighting you, the more God is making you strong. The Bible says that when the enemy comes like a flood, the Spirit of God will raise you a standard. May God raise you a standard. May God send you destiny helpers. May God fight your battles. Amen. Ngai ndakanareke ũthire, ndakanareke thũ ciaku cione ũkĩrĩra. Ngai ndakanareke thũ ciaku ikũhote mbara. Ndirĩ haha nĩ tondũ wa kũhotwo, ndĩ haha nĩ tondũ nĩ ahotanĩte. I'm here to encourage you because Mungu amenisaidia, and that God, the same God, is going to help you. Thank you so much for watching. Mungu akubariki sana na ndũgathiore mĩtambo. Ona tũtirĩkĩtie, reke reke ngũcokie thutha hanini. Ũyũ nĩ wĩira. Ũyũ nĩ wĩira ũraheana, ũyũ nĩ wĩira, tondũ korwo warĩ wa gũthira, ũngĩathinĩkanĩire o hau. That's true. Andũ acio nao mahũraga atumia atungatĩri acio ta marĩrie, tondũ mekuo. Andũ acio nĩ Mekuo. tũkwenda kũmarĩria. Mekuo na nĩ mararumia atumia atungatĩri, nĩ mararumia atungatĩri ao, mekuo ona thaa ici mareka o ũguo. Yeah. Andũ acio nĩ ngwenda kũmarĩria, ndĩmere atĩrĩrĩ, no ndĩnyihĩtie mũno, ndĩmere atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ na Ngai ũrũagĩrĩra maguta make. We mũcirika ũcio nĩ mũtungatĩri, maybe nĩ wanyu kana rĩngĩ ti wanyu. You are not in the same level. There's no way you can win. There's no way. Huwezi pigana na mkubwa wako. And what I could just advise you is to stop that. Tiga kũrũa na ndungata cia Ngai, mũndũ mũitĩrĩrie maguta, ona no age gũgũcokeria ũndũ, no maguta nĩ merũagĩrĩra. Ũngĩũka ngũhe rũgano rwakwa ũrĩa Ngai andũĩrĩire, ona no wĩtigĩre. Tiga kũmũhutia, kũmũkuhĩrĩria ũtarĩ na gĩtĩo gĩake. Tũhe ndungata cia Ngai gĩtĩo, ndungata cia Ngai nĩ ciagĩrĩirwo gĩtĩo mũno, na nĩho harakinya ũgakora maũndũ nĩ mathũkire. Ona ũngĩmũkora agĩka atĩa rĩ, tigana nake. Ona ũngĩmũkora akĩnyua rĩ, just leave them alone. Nĩ ndungata cia Ngai, Ngai nĩwe ũĩ ũrekanaga nacio. Na ũngĩgakora mũtungatĩri agĩka waganu, just leave them alone. Tigana nake. Nĩ kũrĩ na Ngai ũrĩa ũngĩndirwo nake gũkĩra we. Ndũngĩhota kũndirwo na mũndũ mũitĩrĩrie maguta, na ndirakũnyarara njuge we ndũitĩrĩirio. Ndũngĩhota kũrũa na mũndũ wĩ igũrũ rĩaku, spiritually or even physically. So the best thing for you to save your life and even to save your coming generation is to leave these people alone. Niĩ ndungata cia Ngai ndirũaga nacio. Niĩ ndanona niĩ Ngai akĩndũĩrĩra nginya ngakinya handũ ngera Mwathani, angĩkorwo mbara ĩyo nĩ yakwa, Mwathani, tigana nake rĩu. Na me, I'm talking through experience and I'm here to advise you. Just take my advice. Ona angĩkorwo ndĩ mũnini gũgũkĩra, take my advice. Ndungata cia Ngai, just leave them alone. Matigĩre Ngai. Mũtungatĩri no agwĩke ũru na ũremwo nĩ kũrũa nake kana ũrũe nake ũrĩa ũkũhota, but the best thing nĩ kũmũtigĩra Ngai. Ngai ũcio wamwĩtire rĩ, let God deal with them. Yeah. Amen. Thĩinĩ wa ruo rũrũ ruothe ũgereire, Pastor Mercy rĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩkenerera? Ah, thĩinĩ wa ruo rũu ngereire rĩ, I celebrate what God has done in me. Amen. Tiga rĩu ũguo nguo ĩyo ũrona njĩkĩrĩte kana njuĩrĩ ĩno gacuĩrĩ ndĩnayo. kau gathaka Ĩĩ. ũguo. Thĩiniĩ rĩ, I'm someone else, ti mũndũ ũrĩa warĩ hau mbere. I can handle anything. Kuna kwĩna hinya Ngai ĩkĩrĩte thĩinĩ wakwa na there is giant in me. Kwĩna roho Ngai ombire thĩinĩ wakwa ũtoĩ kũhotwo nĩ takĩ. Na niĩ ingĩkorwo ũgĩkua ngwĩraga no, you cannot die. You're going to Nĩũgũtũra. live. That thing God created in me ni kitu inasukumanga mtu kama amekwama anakuamka. I don't know what is that, but njiguaga ndĩna hinya ũngĩ itarĩ naguo, hinya ũngĩmomora irĩma. Yani ona thaa ici nĩ njĩraga mũtungatĩri, if you feel like giving up, it is not the time to give up. Wake up, thiĩ na mbere, ĩka ũrĩa wothe wĩciragia, ikara thĩ wĩcirie wendaga gwĩka atĩa, start doing it. Hata kama ni gumu namna gani, you will see God opening doors. That's who I am. I am unstoppable. And I want you to be like me, be unstoppable. Amen. Usikubali kitu chochote kikusimamishe. At that time I was going through a lot. Sometimes they could stop me, sometimes I was crying, and sometimes I was ndeiguagĩra tha. But right now, things like that cannot happen to me. I'm someone else. Yeah. Ndĩrona mathaa maitũ harĩa producer aranjĩra mathirire mathirire, tigĩtie ndagĩka 2 nao. Twana twaku tũkoretwo tũhana atĩa? Ah, twana twakwa Your nĩ twega. angels. Yeah, twana twakwa, I have James and Melissa. They are good. My son is now going to form, is it form 2 or what? Grade 9. Maũndũ maya niĩ ndimamenyanagia Nĩ mekire wega. atĩ nĩ macenjirie. Grade 9, kau kangĩ ke grade 4. And I really thank God for what he is doing in our lives. Na reke njuge ndĩna page thĩinĩ wa Facebook. Ĩretwo Pastor Mercy with Inspiring Lives Ministry. Na page ĩyo ĩkoragwo ĩrĩ ya kũ encourage andũ. Nĩ tũgũgwĩta hĩndĩ ĩngĩ ũke tũhunjĩrie Pastor Mercy. Nĩ ngakena mũno mũno. Niĩ ndagwĩta ũke. Yeah. Ngakena mũno mũno. Wow, niĩ ndirĩ ũndũ nguongerera. Na ĩkorwo mũtumia wa mũtungatĩri hau ũhinyĩrĩrĩkĩte rĩ, ndũkĩyumĩrie onawe. Nĩmeyumĩrie. Nĩmeyumĩrie. And let them come. Let them come. Let them come and share. And we are here to encourage them. Ruo rũngĩ ona ũngĩeherera, tondũ Jesu Kristo njugaga nĩ akuĩrĩire kanitha mũtharaba-inĩ. Ndũgetĩkĩre gũkuĩra. Tondũ ingĩrora your husband, akuĩrĩire kanitha. Yeah. That's what happened. Nĩ kweli. Yeah. We mũtungatĩri wĩ hau, ũmenye Jesu nĩ atũkuĩrĩire mũtharaba-inĩ na nĩ akuire agĩkuĩrĩra kanitha. Tirĩ mũndũ ũngĩ ũbatiĩ gũkorwo nĩ arakuĩra kanitha. Kwahiũheka atĩa? Tara muoyo waku. Yeah, that's true. Yes, ona mbere ya kahinga. Yeah. Pole sana, nĩ akĩhurũke ũhoro. Yeah, ahurũke ũhoro. Na harĩa roho wake ũrĩ, because njiguaga maroho matikuaga. Nĩ ngwenda kuga atĩ Ngai athiĩ na mbere na kũmũhe kĩhurũko gĩtathiraga. Ũtanaheana namba rĩ, ndĩrona you're still young. Ũroka harĩ hau. Andũ ndĩrona ũroka. Bado Ingĩaga I'm still gũkũria. young. Yeah, I'm still Kĩu kwaca young. ingĩriganĩrwo. Mũndũ oke hau Ngai akũrehere mũndũ mwega. Ndĩreciria ũndũ ta ũcio. Okay, right now I'm still healing. I'm still in the healing process. Tondũ reke njuge ndirĩ ndĩrahota gwĩcokanĩrĩria. Na maybe in future Ngai ona nĩ wega nĩ akahe mũthuri ona arenda tu ndĩmũtungatĩre ndĩ ũguo, I'm very ready to follow. No nginya akorwo e mũtungatĩri. But for me, niĩ njĩraga Ngai agakĩhe mũndũ tondũ rĩrĩ. Tokorwo e mũtungatĩri wĩ hau araiga rĩu ma, ya. Heana namba. Namba yakwa rĩ, Andũ nĩ maragia maũndũ maingĩ tondũ onawe gũkorwo tũmenyanĩte no namba ndaheanire handũ. Na ũngĩenda kũnginyĩra no ũnginyĩre na 0721 940 528. Cokera namba ĩyo. 0721 940 528. Na ũkoretwo ũgĩka atĩa Pastor Mercy? Niĩ ngoretwo ngĩtungata, I'm a marketer. I can market you wherever you are if you want. For me, I market anything so long as nĩ kĩndũ kĩngĩendio. Nĩ ngoretwo ngĩruta wĩra na kambuni cia kwendia itĩ cia kanitha, kambuni cia kwendia stuffs like za kitchens na indo ta furnitures. Nĩ ngoretwo ngĩka marketing na njĩra nene mũno Na mũno. Ngai agakũhe bĩba nene. Na mũno mũno njĩkagĩra marketing kiugo kĩa Ngai. Yeah. All right. All right. Nĩ no wambie kanitha? In future, I think my calling nĩ ya gũtungata in any way or another, but niĩ njiguaga njĩtĩtwo gũkũ online-inĩ. Nĩ ndaiguire kĩũndũ kĩu kĩa my husband nĩ kĩangũthire na njĩra nene mũno. All right. Koguo no tũkuone Facebook, Yeah, no Facebook. tũkuone TikTok huko, Yes. Instagram, Yes. huko ũngĩ. I'm everywhere. Mũcarie. YouTube, Instagram njĩtagwo Pastor Mercy Favored, YouTube njĩtagwo Pastor Mercy na Facebook njĩtagwo Mercy Favored. Na mũtikariganĩrwo nĩ kũfollow page ĩyo yakwa ĩtagwo Pastor Mercy Favored with Inspiring Lives Ministries, ĩkoragwo thĩinĩ wa YouTube ya wa Facebook, na ũkĩni follow I will appreciate ũkatũmanĩrĩrie kũu. Ĩ mũtũrĩre ũyũ no nginya tũmanĩrĩrie. Wow. Yeah. Karibu sana tena. Thank you so much even Ĩni for ndagwĩta rĩ, welcoming you. Yeah. ũke ũhunjĩrie andũ aya. Ĩ mũno mũno. Na hau nĩho twakinyia mũthia wa tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nginya rĩu na mũthenya ũcio ũngĩ ũgũka, tuonane. We are out. Yeah. God bless you. Amen. Ũmĩrĩria.